Eno netofarira ya drumeni gatho cia mwanya ni nyitaniri waku mitambo-ini ya Inooro TV. Leto yako no Agashi wa Murioki na ndekete gukorwo Mike ni ucokete. Asante sana. Welcome back. Gatho nyingi muno ni zitago Michael Jega na muthenya ni juga ni thayo ni matanya makwa te kuma haria hothe muratwerera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo ni ndaikiria o hanini na riu ni gucokereria tukirute wira kwiragwo thegera igire itire magoni mwatu niguo na mwaka mweru ni njutwe na maundu maingi tugukorwo tukira mwiroreri topic nyingi tugukorwo tukiariria kuma ugima wa mwiri ruhonge-ini rwa githomo na hwaini wa umuthe ndirenda turongoreria murimu wa cancer. Ni murimu utwikite kemiri thiini wa bururi uyu murimu uria waikaine we kemiri muno wari murimu wa mukingo kana HIV AIDS no gwa kahinda-ini gaka murimu uria utwikite kemiri ni murimu wa cancer. Ni atia tungika tukorwo tukinyihanyihia ikuũ iria turona kumana na murimu uyu wa cancer. Hwaini wa umuthe twina muikariri giti wa bodi ya National Cancer Institute nwe ndagitari githinji gitahi nwe tugukorwo tukiaraniria nake ni ono ati ni gukorwo kwina conference nene muno thiini wa bururi uyu iria guthie na mbere igukorwo githie na mbere kuma mweri kendo ithatu mweri inya hau kuma muthenya wa rucio ni kuma muthenya wa rucio makiaririria maundu ma uria tungihota gukorwo tugika early screening kana gucekwo gwa tene gwa kindu gigwitwo murimu uyu wa cancer. Macio mothe ni tugukorwo tukiaraniria ririkana ungienda gukorwo ukiaraniria na ithuĩ thiini wa tabarira ya ndurumeni namba itu ya SMS ni 2248 ni maingi tukuharirie hwaini wa umuthe no mbere ni matemo ria tukuharirie ndurumeni hwaini uyu Kajua magavana kuruta mrugamo wao wigie ugai wa besha kuma kuri thirikari nene. Fareno ti ndeku. Fareno ti ya gutengeria ngari ta safari rally. Matereva barabara-ini yake no guthie marua kurio magie na ukiririria wa kiutanarika. Hiyo nguvu ndio nakuja nayo hapa Central Kenya kupigana na wale wanauzia watoto wetu madawa ya kulevya na pombe haramu. Na minista wa Gitiri Kithure Kindiki kuruguria wabici njeru cia wathani wa matura Kiaba. Mutorito na njira ya ciĩko hwaini wa umuthe ni Stanley Kenyanjui tukiambĩrĩria mohoro maitu. Kanjũ ya magavana nĩrenda thirikari cia county cigaĩrwo ciringi bilioni 425 bajeti-inĩ ya mwaka mweru wa kĩgĩna na mbeca ici cikinyagĩre county ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo mĩhang'o ya gũtungatĩra mũingĩ matũra-inĩ ĩtikagie gĩthara kana ĩtigakorwo igĩtharario. Rĩkĩrĩandĩkithia-inĩ rĩa bajeti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthondekwo county-inĩ county ciagĩrĩirwo gukorwo ikiamukira bilioni 380 mbeca iria magavana marauga nĩ nini gukira gĩkĩro kĩrĩa watho ukoragwo wendekithĩtie na citingĩhota guteithĩrĩria utungata wa mũingĩ na njĩra ĩgwete. Waweru wa Nyambura no ũratuhingũrĩra ndurumeni hwainĩ wa ũmũthĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mieri 5 mbere ya thirikari na honge ciayo ciambĩrĩirie mwaka mweru wa kĩgĩna, kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ ya bũrũri ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtiria ũthondeki wa bajeti, na kanjũ ya magavana nĩtemanĩtie kwaga kũiganĩra kwayo na igai ciringi bilioni 380 iria yendekithĩirio. Council of Governors turauga atĩrĩrĩ ithuĩ mwaka wa 2023-24 mbeca iria ciagĩrĩire kũgaĩrwo counties nĩ bilioni 425 icoke igaĩrwo counties. Kanjũ ya magavana yugĩte atĩ igai rĩa ciringi bilioni 380 nĩ mũgarũ na watho tondũ rĩrĩ thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa mathabu ma thirikari ma mwaka wa ica ikuhĩ ũrĩa mahũthĩro marĩkĩtie gũthũrimwo. Kanjũ ya magavana irenda ĩgaĩrwo ciringi bilioni 425 nayo komishoni ya ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra ikendekithia igai rĩa kaunti rĩkĩra mũkururo wa ciringi bilioni 400 na ciringi bilioni 5. We express our discontent for the National Treasury's failure to build consensus on the county equitable share of revenue
despite the objective recommendations by the CRA. The role of allocating our funds to governments, both national and the counties, is based on and bestowed the National Commission of National Allocation and not the National Treasury. So what you are saying is National Treasury should respect the constitutional function of CRA, and also looking at the recommendations of CRA, then you can have a conversation. Magavana maroiga ati kiria kiratuma macehurirwo igai riao ni gukorwo ati honge cia thirikari nene iria kuringana na watho ciramataga motungata magirire gukorwo rungu rwa kaunti ni ciongereirwo mbeca mwaka-ini uyu. Honge ici ni rwa mai, ugima wa mwiri na urimi. Magavana manyitirire ati ugai wa mbeca maita meri kuri honge ici kuhitukira budget ya bururi na ya thirikari cia kaunti ni wira umwe urarutwo maita meri na kuu nikuo mbeca cirorira. Tariu urigitani kuongereirwo bilioni 25 na mawira mau ni ma kaunti. Twathi uhoro wa mai tukona mongereirwo bilioni 15 na mawira mau ni ma kaunti. Koguo turauga atiriri mawira ma kaunti ni manegerwo kaunti na mawira makeneanwo mbeca cikuruke. Thutha wa bara ya kugitira igai ria kaunti, magavana maugite ati ikereka riu ringi rigukorwo riri ria guthingiriria ruhonge rwa kigina rurekagiriria mbeca ici ihinda riria riagiriire. Gukinyeria riu kaunti cia hinga 16 citiamukirite igai riacio uria kwagiriire kuma mweri-ini wa 10 mwaka muhituku, undu uria urituhitie utungata matura-ini na makiria kuriha aruti a wira thirikari cia kaunti ihinda-ini riria riagiriire. And what this is doing to counties is basically crippling operations. And as governors, we want to register our discontent with the National Treasury because the disbursements are not aligned with the constitutional requirements. Lega twarie matuge atiriri no igwa riu turi bara-ini ya mbere ya kuga turenda 425 tukiuma hau ni tugucoka turia atiriri riu turi mweri uyu turi mweri wa keri tutiri turona mbeca cia December kuri counties zitari irona mbeca cia November. Treasury ona no nginya hangahangie. Kanjo ya magavana enyitirire ati muthingi wa thirito no nyitaniri gatagati ga thirikari cia matura na thirikari nene utirireirwo ni kiraniro gia President William Ruto hindi ya kampeini ati ni agateithiriria kugitira na gucokia riri wa thirikari ici, na nikio maroria ruhonge rwa kigina rutigathigane kiraniro giki. Ngiribotera Inooro TV, Jetagwo Waweru wa Nyambura. Gatho nyingi muno Waweru wa Nyambura. Tugithie na mbere, vengi nene ya Africa ni iranĩire guthie na mbere na kunyitanira na bururi wa Kenya hari tabarĩra cia uthii wa na mbere. O ni kuringana na murugamiriri munene wa vengi ino guku Kenya niwe Jonathan Nzaikorera uria waritie ari mwena wa Sagana hindi ya guthurima waki wa barabara wa Keno uthie marua. Mwena-ini wake murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuramata barabara nene bururi-ini Kenha Ndung'u arauga ati waki wa barabara ino ni ukurika ihinda-ini ria mieri 8 yukite. Victor Kinothia no horo cio makiria. Icera ria rugamiriri wa bengi ya Africa na maabitha ruhonge rwa kuramata barabara nene bururi-ini Kenha riambiriirie mwena wa Keno, maabitha aya makigia na kanya ga gutariria haria waki wa barabara ino kinyite. Kuma hau mathiete magithũrimaga gicunjĩ kia mbere gia bara ĩno nginya mwena wa Sagana, kiria murugamiriri munene wa ruhonge rwa Kenha Ndung'u arauga gikinyite gicunjĩ kia 80% kurika, nario ikereka riu ringi ria kuma Sagana nginya Marua rikinyite gicunjĩ kia 65%. Bara ya kuma Keno guthie haria Sagana na niho turi ndagika ĩno around 80% kurika, na niturona wira ucio wi murute wega, na bara ĩyo nĩ gukorwo ĩgĩteithia muno aikaria mwena uyu na mwihitukiri uguthie mwena wa Meru, mwena wa Nyeri, mwena wa Nanyuki. Na tukoiga ati bara ĩyo ina maundu maingi muno iguteithia tondu nĩ gukorwo ina ibada kana ndunyu 10. Haha Sagana naho magithũrima haria thibitari ya guthaitira aria mangigurarira barabara-ini ĩno irakwo. Mwako wa thibitari wa kuongerera thibitari ya Sagana
wagwaka thibitari ya guteithia mundu wothe ungiona mutina wa bara handu he ukorwo hena thieta handu he ukorwo hena handu angi andumitwo ikare thibitari nginya hone handu he ukorwo hena macini ciothe turio hau ni turaheana ambulance inya o county icio ciothe ihutitio ni bara ino county ya Murang'a ambulance imwe ya Machakos ya Nyeri na ya Kirinyaga. From the design, from the implementation, I can see the works are on the right track. We expect to complete the road within the set timelines, which is quite within this year. We are really commending the efforts being put. Ndung'wara uga kwina moguni maingi maria aikaria matura maria mari barabara-ini no mekwamukira. Ona kuri uguo Ndung'u ni acakaite kuongerereka kwa mitino barabara-ini no akiuga kuri arikite kwina matereba maratwarithia ngari na thibidi ya iguru undu uria ni ugwati munene. Bara ino ti ndiku. Bara ino ti ya gutengeria ngari ta safari rally. Bara ino igithie na mbere gwakwo andu maikare makiririkanaga ati ni meguthie magakora kundu kuhingirwo tondu no nginya kuhingwo niguo gwakwo na tukamuhoya muno mutwarithie ngari no menyereri munene muno tondu mutino wa bara wiruo muno. Barabara ino irigirirwo kurika ihinda-ini ria mieri 8 yukite. Ngiribotera Inooro TV kuma Keno Maragwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nayo bodi iria itongoragia mihango ya kumenyerera gucokereria na gukuria barabara itiganite guku bururi-ini KRB nirekereirie ciringi bilioni 32 cia kumenyerera na gukuria barabara itiganite guku bururi-ini. Honge ithatu cia uthondeki wa barabara iria ni Kenha, Kura, Kera hamwe na ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS nicio ciamukirite kigina giki riria mihango ya kumenyerera barabara itiganite irigireirwo kwambiriria. Mwangi wa Maina arina rivoti no makiria. Barabara iria ithukangite kundu gutiganite bururi-ini ni ikwambiriria gucokereria riri wacio thutha wa bodi iria ithukiirwo wira uyu kurekereria kigina gitemeire bilioni 33 cia kumenyerera barabara ici. Ruhonge rwa Kenha ruria rurumbuyagia barabara nene cia kibururi kirathi kia S, A, B na C niruo ruthukiirwo kigina kiria kinene gia ciringi bilioni 12.9 cia gucokereria riri wa barabara itiganite. Ruhonge rwa Kera ruria rurumbuyagia barabara iria itwekanirie icagi-ini na matura matiganite ruthukiirwo ciringi bilioni 10.8. Riri ruhonge rwa Kura ruria rurumbuyagia barabara cia matauni ruthukiirwo ciringi bilioni 5.1. Naruo ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS ruthukiirwo ciringi milioni 340 cia gucokereria riri wa barabara iria itwekanirie nyanjara-ini cia nyamu cia kibururi. Honge ici inya ciongereirwo kigina kia bilioni 3.8 cia gucokereria barabara iria ikoragwo mogwati-ini ma hinahi ta kwenyuka, kuhofoka kana daraca kumomoka. Kigina giki kia umenyereri na gucokereria riri wa barabara kiumanaga na rimwe ria magoti maria marehagio maguta. Igoti riri ria umenyereri wa barabara rirehagio ciringi 5.40 hari o rita ya maguta ma betro na dithuru na riongereirwo mwaka wa 2020 kuma mang'otore 40 iria ciarehagio hari o rita ya maguta. Igoti riri ria kumenyerera barabara ni rimwe ria maria matumite thogora wa maguta kwambatira na kurituhia thogora wa muturire. Mwaka-ini wa 2020 ruhonge rwa ungania wa magoti KRA rwacokaniriirie bilioni 2 kuma igoti-ini riri, naguo mwaka-ini wa 2021 igoti riri rikiambatira nginya ciringi bilioni 26.1. Magoti mothe maria marehagio maguta maturanirwo KRA yonganirie ciringi bilioni 248 mwaka muhituku. Ona gutuika bunge mendekithitie igoti ria umenyereri wa barabara rinyihanyihio nginya ciringi 2.50 hari o rita ya maguta. Igoti riri ririgereirwo gucokereria riri wa barabara itiganite niguo kwagirithia miturire ya Kenya hamwe na gucunga mbeca cia murihi wa igoti. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.
Gatho nyingi muno Mwangi tugithie na mbere wendia wa njohi ngananie ni wigitwo gikiro-ini kia maundu maria mari ugwati kuri a Kenya. Akiaria hindi ya kurugurio kwa wabici ya munini wa county commissioner gicigo-ini gia Cianda Kiaba county ya Kiambu, minister wa gitiri wa thiini Kithure Kindiki ni aheanite mukana atongoria aria matetagira endia a njohi icio, akiuga ati aria mekunyitikana magiciendia ni mekwoerwo ikinya irumu ria watho. Masewadia wa Mureithi na riboti ino. Gatagati-ini ka maundu maria rubonge rwa ugitiri rukoragwo rwikireire rukiuga ni ugwati kuri a Kenya ta tharikira cia itoi na wici wa mabiu. Riu wendia wa njobi ngananie ni wikiritwo gikundi-ini giki. Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki akiuga thirikari ni yoete mwerekera wa kuoera endia ya ikinya iruru ria watho. Ile nguvu mmeona nimeweka katika mambo ya kupigana na magaidi. Ile nguvu mmeona nimeweka katika kupigana na wale wezi wa mifugo ambao wanaua watu kaskazini mwa nchi. Hiyo nguvu ndio nakuja nayo hapa Central Kenya kupigana na wale wanauzia watoto wetu madawa ya kulevya na pombe haramu. Akimenereria atongoria aria matetagira endia a njobi njikirire mukana, Kindiki augite uyu ni ugwati kuri a Kenya, akiuria atongoria acio kwithema no nyitaniri o wothe wa wendia wa njobi ici. Hii vita tunaanza, all leaders, national government, county government, elected leaders, officials of government, do not call me to discuss any matter that pertains to people who are suspected to be involved in the sale and distribution of illicit alcohol and drug abuse. Akiaria bidi ya kirugurio kia wabici njeru ya munini wa county commissioner wa Cianda igicigo-ini kia umbunge gia Kiamba county-ini ya Kiambu, minister ni eranĩire kuongerera ngari cia maobitha ma borithi cia kubura birigiceni mathaa-ini ma utuku na kuongerera maobitha gicigo-ini giki niguo kugacirithio gitiri. Na mundu wothe urendia tondu waziri ni ekuinuka na ni njui ni eguka, ndirenda ndimwire nie ndi haha ndi governor wanyu tondu mwe tukoragwo twina ndi murimo uyu na nie ni ndangathite bara tutaungana na waziri. Mundu wothe wendagia dawa cia kulevya guku, mundu wendagia njohi ucerie kundu kungi gwa guthii. Kwa hivyo governor, ukituangalia tu na jicho mzuri, ututengenezee hii kiwanja iwekwe nyasi na andu aria meguka gwikira nyakiri ni andu a guku Kiamba. Ithe tiguo atufangire atuthondekere handu ha tennis, handu tungigia na hall ya mucemanio, tufuroti twitu guko ni tunini ona mundu angigia agendi ndangihota kumatwara gwao. Nimesikia yale maombi ambayo yamefanywa na nataka Mheshimiwa Kawanjiku na wale viongozi wengine, governor, mjue ya kwamba police station ambayo imeombwa mimi nitajenga. Ramadhan Hussein DCC mweru wa Cianda eranĩire kurutithania wira na muingi wa matura maya, akiuga unyitanĩri wa muingi bari kubura riboti kuri bonge cia wathani no yo njira ya mumwe ya kubitana na ciiko cia wikinaĩ matura-ini. Chini ya uongozi ya DC na ACC na kwa usaidizi ya all other security members. Asante sana. Akioya mathaga ma wathani arita munini wa county commissioner gicigo-ini gia Cianda, Ramadhan Hussein kibarua kire kimbere yake ni gutigirira ati ugitiri ni mugacirithia-ini wa gicigo giki o ndumwe no burani wa njobi cia ibango. Ngiribotera Inooro TV de itura-ini ria kawaida Cianda gicigo-ini kia umbunge gia Kiamba county-ini ya Kiambu, njetago Masi wadia wa Mureithi. Wega mase wadia wa Mureithi. Tugithie na mbere, thirikari ni coketie mbeca cia munini wa president Rigathi Gachagua cia muigana wa ciringi milioni 200 iria ciahingirirwo mwaka muhituku gukirikana aciamukirite na njira cia ungumania. Itua ria gucokeria Rigathi mbeca ciake riukite thutha wa igoti itugiru kuga uira wa ica ikuhe uria uheanitwo ni ruhonge rwa gucokia utonga uria witaheirwo ni andu uronania ati mbeca icio
itiamukiritwo na njira cia ungumania. Amurigathi ni ahotete gucokia ciuria cia gutariria uria egweteire mbeca icio ciothe. Kate Muthoni niwe na riboti makiria. Mweri wa mugwanja mwaka muhituku riria Rigathi Gachagua ari mũmbunge wa Mathira niguo igoti inene riatuire itua ria kuhingiriria mbeca ciake muigana wa ciringi milioni 220 gugikwirwo amukirite mbeca icio na njira cia ungumania. Kuma ihinda riu nginyagia riu mihango ya uthuthuria wa kumenya kuria Rigathi arutire mbeca icio ikoretwo igithi na mbere kuria nake akoretwo na cikaro cia kuhungwo mahuri ciigie uria egwateirio tongo ucio na koguo ndakoretwo akihota gukinyira kana kuhuthira mbeca icio. Riu igoti itogeru niritianirie itua ria igoti inene ria kuhingiriria mbeca icio cia Rigathi amu kuringana na uthuthuria uria ukoretwo ugitafanio na gukinyio mbere ya igoti mbeca icio ciegwateirwo na njira nginyaniru hatari na ungumania na koguo riu Rigathi agukorwo agicokerio mbeca ciake ciothe orio. Kurerekana Rigathi aigite mbeca icio bengi-ini ya Rafiki Microfinance kuria acigayanitie akaunti-ini ithatu, ya mbere iri na ciringi milioni 165, ya keri na milioni 35 na ya gatatu na ciringi 773 223. Ngiribotire Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Arutwo na athukuru wa Kijabe Boys ni maikitio ngono magikwirwo nio maracinire domu ya gukomwo utuko waira. Mwaki ucio uramundirio mathaini ma muthenya na uracina kirathi kiria kiragaruragwo gutuika domu. Mwaka muthiru thukuru ucio ni wacinirwo maita mana na nduri urarika guthondekwo. Indo cia makiri ma mbeca iria ni mabuku na indo ingi cia kuhuthirwo ni arutwo ni ihite thutha wa kirathi kimwe kiria kiragaruritwo na gutuika nyumba ya gukomwo ni arutwo a cukuru wa imwana wa Kijabe gucinwo wa keri muthenya. Arutwo ana, umwe wa form 2 na atatu a form 4 nio maikitio ngono magikwirwo kugwatia mwaki uyu uria ucinete nyumba ino na gutiga arutwo makiria ma 100 matari indo ciao. Kuna wanafunzi wanne ambao wameshikwa leo ambao wako ni suspect na tungeomba uchunguzi uendelee. Anything your ministry itahandle and we have not exhausted any investigation. Kwa hivyo we don't have anything to say. Mutino uyu uhuanikite kiumia kimwe tu thutha wa cukuru kuhingurwo no guko cukuru-ini uyu ni mwaki wa gatandatu gwakio ni hindi dormitory iria ciacinitwo mwaka muthiru irathie na mbere gwakwo. Tiria mbere cukuru uyu kuhia cukuru ni ukoretwo ni uhite maita mangi o ta meri na tumaundu uguo tuhithanagio hapa na kule no ru thina uria wi kuo wa mbere nginya tumenyeta ikari a Kijabe thina uria wi guku Kijabe. Uthuthuria ni wanjiriirie ona gutuika arutwo matinainoka ona kana cukuru kuhingwo na warugamirirĩa githomo kuma kaunti-ini ya Kiambu ni mekinyitie cukuru-ini uyu niguo guthurima hathara iria itigitwo ni mwaki uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma cukuru-ini wa Kijabe rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Iyo ni ripoti ya kumakania na ni wega muno Charles Gikunga ni undu wa ripoti yo. Tobe tuhumuke Mike. Tobe tuhumuke tugicokereria ni tuko twina muthuri ogwitwo Githinji Gitahino tuko tukiaraniria nake turi ona ripoti ingi nyingi tuko tukimurehera itikuma kundu gutiganite na ni wega muno inyu inyuothe murathie na mbere na gututumira SMS yanyu thiini wa namba itu ya 2288 twikiria coke kaida atari kunene na tugicokereria. Vava Mutheru Francis kwambiriria icera ria thikũ ithatu Congo na Sudan ya muhuro. Tokea Lands Kenya twena mugoda juja wa 595,000 na Joska wa 395,000 booking ne 100,000. Pungua nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao na tumerudi na vishindo. Mkundi alalajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa.
Changamka wakati wowote, mahali popote, na vipindi vipya vya Makarao. Tazama Makarao sasa ndani ya View sasa. Class, are we together? Leto ne George Washiuri na ndinagikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria the Great Oasis Gardens na Nyukie, na gucokerie ngatho muno tondu ni tuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na riu phase 5 ni hinguku, na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta, na wariha ngiri 100 ngiri 1 irathi guteithia andu aria matehotete. Ni tukwendete bikamuheani Ngai akurathime. Maridadi Motors riu ni turakuhotithia kuimporti gari nene muthemba wa SUV. Wariha deposit ya 1 million shillings tugakurehera gari, nayo balance ukarikia gari yaku yakinya Kenya. Na to uguo tu, tugakuhe service ya mbere free of charge na kadi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors, tuena experience ya makiria ma miaka 15 thiini wa uguri na wendia wa gari, na ni turehete makiria ma gari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Riu ni kimuthe atiriri tigana inani ni ndiramenya uria ndireka mbeca nyingi ni ciakwa tari keice kiuria ndireka na mu niki murenda munjira kuwa thiku na taitu riu ri ni tumubuate tukaroe Kone guku. Ni ucio. Ni woka. Atiriri. We uronetio ku. Ni bana kai kuria turendia 550. Kakwira kugi. Ini ha makuta na phase 2. Na kuona ko turendia 350. Na deposit no igana. Ni igana rimwe ici gyo kayo mwe gyo kare kahora kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugi rwa thitima na kwina mai. Aya. Ni Ini guko kwa ndagima gutire bulo twetare taitu na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gweka yani. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Retwa ne Jane wa Amara Realty. Kabuni hokeku muno kwa wendia wa migoda. Wina kanyaga kwegwatira mugoda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twe Joska Doboine na nikodo kwena uthii wa nabereta mashukuru, madhifitare, ona meshi yake reu teno. Rogiri ni rwa thitima, farafara ne nyoe, kieti ni akwirorerwo uthaka. Thogora ni 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment. Na title nayo ni thutha wa thiku 60. Tusherere Jewel Complex second floor next to TRM. Tuhorere thimu 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, Pope Francis nĩ ambĩrĩirie icera rĩake bũrũri-inĩ wa Congo, kũrĩa atongoretie igongona rĩa mitha ya mwanya rĩrĩa rĩgucĩrĩirie etĩkia makĩria ma milioni 1 kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Ndolo taũni-inĩ ya Kinshasa. Nĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩkĩrĩtwo ũgemu nĩ amemba a kwaya matanyihĩire 700 kũrĩa ihinda-inĩ rĩa mitha ĩno. Pope nĩ atambĩirie etĩkia ndũmĩrĩri ya kũgacĩrithia thayũ na kũhũrana na ũkoroku wa indo ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mbara na njũkanĩrĩro. Kate Muthoni na riboti ĩno.
Icera-inĩ rĩake rĩa thikũ ithathatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, Pope Francis ambĩte gũcera bũrũri-inĩ wa DRC ũrĩa ũrerĩkana nĩguo ũrĩ na namba ĩrĩa nene mũno ya etĩkia a kanitha wa Gathoreki gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Afrika, kũrĩa agũikara nginyagia wa gatano kiumia gĩkĩ, thutha ũrĩa agacera bũrũri-inĩ wa Sudani ya mũhuro, kũrĩa akarĩkĩrĩria icera rĩake tarĩki 5 mweri ũyũ. Muthenya wa kerĩ wa icera rĩake bũrũri-inĩ wa DRC, Pope Francis wa ũkũrũ wa mĩaka 86 atongoretie igongona rĩa mitha kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Ndolo, kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ mũnene wa bũrũri ũcio Kinshasa, kũrĩa etĩkia makĩria ma mirioni 1 mekinyĩtie magĩtongorio nĩ President wa Felix Tshisekedi. Ndomereri-inĩ yake hĩndĩ ya mitheno, Pope nĩorĩtie andũ maige thĩ matharaita mao na metĩkĩra gũtambia thayũ, kũrĩa oho erĩte etĩkia atĩ o ta ũrĩa Jesu ohanagĩra, onao mahĩmbirie roho wa kũhanĩra mahĩtia na gũteanĩria ũndũire ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mbara. Thutha wa igongona rĩa mitha, Pope athire gũcemania na amwe a andũ arĩa mĩtũrĩre yao ĩthararĩtio nĩ mbara mwena wa ithũĩro rĩa Kongo, kũrĩa oho acemanĩtie na arũgamĩrĩri a ikundi iria iheanaga ũteithio. Rĩrĩ nĩ icera rĩa mbere rĩa mũtongoria wa kanitha wa Catholic bũrũri-inĩ wa DRC kuma mwaka wa 1985, kũrĩa icera rĩrĩ rĩa Pope rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũtambia na kũgacĩrithia thayũ mabũrũri-inĩ ma DRC na Sudani ya mũhuro, marĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa mbara na njũkanĩrĩro kwa ihinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gatho mwanya Kate Muthoni. Kaunti nyingĩ cia kũremererwo kũhingia mĩbango ya ũthii wa nambere kumana na ũnyihu wa mbeca cia gũkinyanĩria bajeti ciacio. Thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ kaunti nyingĩ kwaga gũkinyanĩra matanya ma igoti rĩrĩa ciũnganagia rĩrĩ kaunti 42 itakinyanĩirie matanya mao ma gũkorwo makĩruta mbeca mbere ya mwaka wa bajeti ya 2022-2023. Gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo ĩroneka kũremererwo makĩria nĩ ũngania wa magoti, rĩrĩ kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩkĩtie matanya ma ũngania wa magoti kuota ya mbere. Mwangi wa Maina arĩ na riboti yo makĩria. Ũnyihu wa magoti marĩa maronganio nĩ kaunti 47 gũkũ bũrũri-inĩ waya kũrũgamia ũthii wa nambere kaunti-inĩ, akorwo magavana matikwĩrutanĩria na kũhingia matanya ma kũrogota birioni 57 gũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Kaunti ironganirie birioni 6 tu ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka wa bajeti wa 2022 na 2023 kwambĩrĩria mweri wa 7 nginya mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku, kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ abithaa mũnene wa gũthingatithia na gũkinyanĩria bajeti Margaret Nyakang'o. Kaunti ironganirie gĩcunjĩ gĩa 10 tu harĩ igana, rĩrĩ irerĩgĩrĩirwo kũngania gĩcunjĩ kĩa 25 kuota-inĩ ya mbere. Gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ kĩnyihĩte gũkĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa kĩonganirio ihinda-inĩ ta rĩrĩ mwaka mũthiru. No kaunti 5 tu irakinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Kaunti ici nĩ hamwe na Isiolo, Narok, Samburu, Vihiga na Nyeri. Kaunti 5 cia thĩ iria iremereirwo nĩ ũngania wa magoti nĩ hamwe na Nyamira, Bomet, Kilifi, Murang'a na Kajiado. Ũngania kaunti-inĩ ya Murang'a ũkoretwo ũgĩcoka na thĩ kuma mwaka-inĩ wa 2019. Mĩeri 3 mĩhĩtũku kaunti ya Murang'a ĩronganirie ciringi mirioni 60 tu kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 4 tu harĩ igana, rĩrĩ ĩtanyĩte kũngania ciringi birioni 1.5. Wabici ya gũkinyanĩria bajeti yũrĩtie kaunti ya Murang'a kũnyihanyihia matanya mayo amu matiratwarana na kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩũnganio kaunti-inĩ ĩyo. Kaunti ya Kiambu ĩronganirie ciringi mirioni 527 tu kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 13 tu, rĩrĩ ĩtanyĩte kũngania birioni 4.1 mwaka ũyũ. Nayo kaunti ya Kirinyaga ĩronganirie ciringi mirioni 59 kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 12, rĩrĩ thirikari ya gavana Anne Waigũrũ ĩtanyĩte kũngania mirioni 500. Nayo kaunti ya Nyandarua ĩronganirie mirioni 75
kurugamira gicunji gĩa 11 harĩ igana rĩrĩtanyĩte kũngania mirioni 660 mwaka ũyũ. Kaunti ya Nyeri ĩrĩa itongoretie kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ĩrakinyanĩirie matanya na ĩrakiria thutha wa kũngania mirioni 184. Thirikari ya gavana Mutahi Kahiga ĩtanyĩte kũngania mirioni 700. Ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩrahingĩrĩirie kaunti gũkinyanĩria matanya ma kuota ya mbere nĩ kwaga kwĩrutanĩria kũngania igoti hamwe na mathirĩ maingĩ. Ona gũtuĩka mĩeri ĩno 3 ya mbere bũrũri ũrakoretwo ihinda-inĩ rĩa gĩthurano, Margaret Nyakango augĩte kaunti no ciũnganie igoti makĩria akorwo nĩ ikwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya ũngania hamwe na kuongerera namba ya maabitha a kũngania magoti. Kaunti ciũrĩtio kwarĩra matanya maratwarana na kĩgĩna kĩrĩa marongania nĩguo kũnyihia mathirĩ ma ene kandarathi matarĩ arĩhe. Mathirĩ ma kaunti marũgamĩire birioni 161. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tugicokereria President Ruto kunyitana na atongoria angĩ mbara-inĩ ya kũhukia itoi. Top Care Lords Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ni 100,000. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu. Top Care Lords Kenya. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lords. Woka gũkũ Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugacoka tugagũthomithia mitaratara ĩrĩa fatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Thutha wa gũkwenderia Juja phase 1 nginyagia phase 38, gũkũ tũrĩ nĩ phase 39 na kuo Joska twĩ phase 7. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate na cio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Mũgũnda ũyũ wa Juja tũrakwenderia 595 na Joska nĩ 395. Wabuka na ngirigana rĩmwe ũgatĩkĩria gwaka hau icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũcerera na Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugode kũrĩa Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds cia. Hũra thimũ 0707 177 kana ũcere wabici-inĩ ciao kũrĩa Ruiru kana mwena wa Thika. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi, nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipende. Dial *811 *346# to get Sheng prayer.
Simlo Seeds ni kabuni itogoretie harĩ wendia wa mbegũ iria ihetũkĩtio na cia kwĩhokeka thĩinĩ wa ũrĩmi wa mĩmera. Kabici ya Gloria F1 nĩ kabici ikũraga kũndũ guothe na ikũraga kwa ihinda rĩa thikũ 75 nginya 85. Nĩ ĩrĩ na ũhoti wa gũkinyia kilo 5 harĩ o kabici na nĩ ĩtiragia gwatũkanga na magetha mayo nĩ makĩria ma tani 70 harĩ eka. Kuora makĩria hũra namba ici: Simlo Seeds, superior and reliable. Mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mitambo-inĩ ya Inooro TV. President William Ruto nĩ acerete bũrũri-inĩ wa Somalia kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkinyĩtio nĩ ma-president a mabũrũri marĩa mahakanĩte na bũrũri ũcio ta Djibouti na Ethiopia. Ndereti ĩgiĩ mĩbango ĩrĩa mabũrũri maya magĩrĩirwo nĩ kwambĩka kũng'ethanĩra na kũhukia itoi cia iria ikoragwo ikĩagagia thayũ wa mabũrũri maya ta gĩkundi kĩa itoi cia Al-Shabaab nĩ ũmwe wa marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio kĩgomano-inĩ kiu. Jenga Wambui niwe na riboti ĩyo. President William Ruto nĩanyitanire na President wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud na wa Djibouti Omar Gule, wa Ethiopia Abiy Ahmed kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio Mogadishu bũrũri wa Somalia. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio thutha wa gĩikaro kĩu, ndereti ĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa mabũrũri maya magĩrĩirwo kwambĩka kũng'ethanĩra na kũhukia itoi iria ikoretwo ikĩagagia thayũ gatagatĩ ka mabũrũri maya nĩ yarĩrĩirio na njĩra nene. Na thutha ũcio mabũrũri maya maiguithanĩirie kwĩrutĩra kũhĩtũkĩra honge cia ũgitĩri kwambĩka kambĩini ya kũng'ethanĩra na Al-Shabaab arĩa kũrerĩkana maihuire gĩtaro gĩa Somalia ya gatagatĩ na mũhuro na megũtigĩrĩra gĩkundi kĩu nĩ kĩahukio kaimana. Mũcemanio-inĩ ũcio ũrĩa ũtongoretio nĩ President wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud nĩ maiguithanĩirie kũnyitanĩra harĩ kũgitĩra mĩhaka, kũheana matharaita marĩa marĩhũthagĩrwo, gũtũma mbirarũ, ũndũ ũmwe na kũiga kĩeheri kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhũthagĩrwo o nginyagia itoi icio ihuke. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Na tũgĩthiĩ ciĩgiĩ gĩthomo, university na thukuru cia kothi cia moko ithingatĩtwo kũhĩmbĩria ũndũire wa ũthuthuria, ũkinyanĩria na ũtambia wa ũgĩ wĩgiĩ kothi cia moko nĩguo kũhota gũkinyanĩria kĩoneki kĩa arutwo. Mũrũgamĩrĩri wa kothi cia moko ministry-inĩ ya Iganda Tom Mulati augĩte atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte kũhũra njeki athundũri na arutwo arĩa monanĩtie wendi wa kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. Peter Mwangi arĩ na riboti ĩyo makĩria. Kwagĩrithia ũgacĩru wa kothi cia moko nĩ ũndũ thirikari ĩranĩire gũthingatithia gũtigĩrĩra andũ arĩa monanĩtie ũhoti wa ũthundũri na ũkũria wa rũhonge rwa waki na ũkũria wa Iganda nĩ magunĩka. The Kenya Kwanza manifesto places a lot of emphasis on research, and it also places a lot of emphasis on supporting youth innovations. It is therefore the ministry's obligation to run with the Kenya Kwanza manifesto and ensure that this is realized. From the COVID-19 pandemic, which almost brought to knees all the operations of our economy, there is all reasons for us to think of how to forge forward with life, and this became the key driver of this conference theme. This is a great milestone for the Polytechnic, as it provides a strategic opportunity for the Polytechnic and the TVET subsector to reflect and rethink their approaches and techniques to effectively contribute to economic growth. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kothi cia moko Tom Mulati augĩte arutwo arĩa monanĩtie wĩrutĩri wa ũthundũri wa indo itiganĩte rĩu nĩ marĩhũragwo njeki nĩ thirikari nĩguo kũgacĩrithia mawĩra mao. Marĩtie hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa kĩgomano gĩa thikũ ithatũ thukuru-inĩ wa Nyandarua National Polytechnic kĩgiĩ itemi rĩa science na ũthundũri harĩ kũnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri. Sooner we will have a research fund, the National Research Fund, well articulated so that we have funds for research by the universities. We also have funds for innovations at all levels, both at university and at tertiary level. And therefore, I wish to assure our TVET trainees who are in this room and those who are out there that beginning July, there will be funds to support you in the walk towards your innovation. The knowledge we generate, the innovations we come with, and the technology we develop should go towards uplifting the lifestyles of people we serve.
Having come through the era of COVID and lockdowns and all that, it has affected our economy. So we are still trying to pick up in our economy. Anyiti temia ya mugite gwikirirwo kwa uthuthuria mathomo-ini ma kothi cia moko ni kwa bata makiria amu maumirira maya ni meguteithia gutheremia na oho kumenya uria manging'ethanira na moritũ ngũrani. Kigomano giki kirehete hamwe ataaramu, athuthuria na arugamiriri a mathukuru maria mathomithanagia kothi cia moko mari na matanya ma gucenjania meciria na kunorana ugacĩrithia-inĩ wa kothi cia moko. Giribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Tugukorwo na ndagitari gitahi githinji tukiaririria kurwa na murimu wa cancer. Top Care Alliance Kenya. Twena mugoda juja wa 590